hamaritwa njitagwo Monica Wanja wa Kamau na andu aingi manjui wa Ndekei na nie tukoretwo twina group ino ihinda taria miaka iri uguo no muthenya wa muthi twina celebration ya a group ino etagwa Ambassadors for Change na tukoragwo twi kanisa madukani guku itura ria King'ero location ya Kabete Kiambu County na muthenya wa muthi ni tukenete muno tondu andu aya matura kundu kuraya muno na ihinda riri ni tucokereire Ngai na tukona maundu manene maria Ngai atwikite koguo ni turaigwa tukenete turatura tunyuaga no riri Ngai ni okite na akaringa ciama cia magegania koguo ni turaigwa tukenete muno tondu ni tutukanite nginya aciari aitu aria tuciaranirwo na group ino murona haha thutha wakwa ni tukenetie muno tondu maundu maria mothe Ngai endete mekikeri no mathiete magikikaga na ndamuthaitha mutikana heke ciana cianyu tondu mahinda ma Ngai makinya ni makinyite ona thiini wa group ino murona turi ona andu mahonokete na ni turaigwa undu ucio we wa kugocerwo Ngai hani njitagwo Peter Kagunya wa Gathoni na ningeneire Ngai ni undu wa mubango uyu twinaguo group ino guo ni ndeithĩtie tondu kuria ndiraturaga ni hotithĩtie gakorwo nyumĩte kuo maria ndirekaga na maria ndirageragira ni hotete kweheranwo na maingi na ngakenera Ngai ni kwina mahinda marakorwo me maritu guku kuria mawira-ini maria ndutaga ona nginya mucie ugakinya ugakora muhitanirie na muciari ni muhingicanire no ni undu wa maundu mau mothe maria mundu akoragwo kigerera tutigeragira maugo ni undu wa kwenda kana ni undu wa gukorwo twina mbeca no mahinda maingi turekaga uguo ni undu wa desperation ugakoraga nduri ugakoraga ni urakarire riu ndu nwagire wira no tondu Ngai ni mwihokeku ri riu twina mwihoko na twina mwihoko muiganu ati Ngai ni aroka gwika undu mweru na ni turoka gucenjia na ni tucenjetie already Gweta kiheo kiwina kio kiheo kire ndina kio nie tani ndina kothi ya plumbing na ona certificate ndinayo no nyondo wa wagi wa besha nene meto na gukorwo ndina tuindo twakwa twa kwirutira wira riu tuindo tuguo ni tutugiritie ngorwo ngetirwo kawira haha na haria hangi no ni njui Ngai tondu aria ogitiine ni nguteithikana ni ekuhe tungata ucio naguo urarugama ukahunjiria andu naguo ati naguo tungata uguo ndirarugama ngahunjiria andu ndinaguo na ukoragwo thiini wakwa na ni ndirakenera Ngai tondu nduthiraga ucio no cio ri ho na ni uguthi na mbere na ndigucoka na thutha nguthie ona mbere o ta uria Ngai ekunginyiria ni undu wa mwana wakwa tondu ni ndironete ni nyonete change nene muno kuma hindi iria ndu wa mathiete na mbere na kunyitirwo ni kanitha uyu ona mbere o riu ni miaka iri rathie guthira na nyonete ugarurungu munene tondu ndirona thiini wa nyumba yakwa kwina mutungatiri na ni ndirakena Ngai ni undu wa horo ucio tondu ni acenjetie muno ona ngona change ona ira niguo ndiragwo ni mutumia mai neighbor uikaraga gwakwa aranjira Kagunya riu atherete na nginya ni arathie kanitha agirite muno ona njuiri ni renjirwo na ngaikena Ngai ni undu wa horo tondu ni Ngai ukinyanagiria ithu twitaciari tuhoyaga change ya ciana ici no nake Ngai ni wokinyanagiria tondu witu ndungituma no ihinda ria mwathani rio rikinyaga na ciana ici igatuika cia kugaruruka ni ndikionete Ngai na ndirakena ni undu wa horo ucio na tuguthii na mbere na kuhoya na ni njui ati thiini wa nyumba yakwa ndina mutungatiri noguo mwathani aranyonia ati Ngai ndina mutungatiri thiini wa nyumba yakwa Simon na ndi muhonoku ni ndirakenera muthenya wa umuthi ni kuona ati Jesu ni atwikite wega na reke heane wira munini wakwa ni ndari umwe victim wa andu aria manyuaga njohi muno kambi ino itu ya King'ero no Jesu akinjika wega miaka menini mihituku thutha-ini andu aya urona haha amwe ao twanyuaga nao na twagwa nginya mitaro-ini no marute wira muiganu no umuthi uyu Jesu ni anjikite maundu manene ma magegania na nikio na nie njugite ndi gucoka na thutha ni nguka tuhunjie kambi ino tutigirire uhoro wa njohi ni wathira na uhoro wa mathina mandu aya manyuaga njohi makaga gwa guthie makaga ona atia ni uguthira na uguthira naki ni tuteithiririo ni thirikari na kanitha as a whole ndirauga kanitha wa ACK to St Luke's ona makanitha mangi tondu turaruta wira uyu internationally na niguo kambi ino itu ituika ya kugaruruka uguo no hoe thirikari kana mundu wendi mwega rehabilitation centers ni turacibatara
na mawĩra no tũrabatara o rĩngĩ nĩ gũkugĩ